Nĩ mũgũnda wa ĩka ĩmwe ũrĩa wĩ mita 10 kuma barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ wa ministry ya iganda, na kũringana na onjoria a Jua Kali kũrĩ na andũ kĩũmbe marĩ na itanya rĩa kũwĩgwatĩra. Maihũirwo nĩ mathũgũta maingĩ, onjoria makĩria ya 50 a Jua Kali nĩ matacũkire ikinya rĩa kweheria container ĩrĩa ĩrĩirigĩtwo nĩ mũigithia kĩũmbe ũtukũ wa gũkĩira, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũkundera kwa mĩhang'o mawĩra-inĩ mao. Rĩrĩa tũkire gũkũ rũcinĩ rwa thaa 1 tũkorire hairigĩtwo harĩa kũigĩte container, na kwoguo arairigire ũtukũ andũ rĩrĩa maumĩra wĩra kuma thaa 2 thaa iria andũ mainũkĩte, kwoguo wĩra ũyũ ũrarutirwo mathaa ma kabiũ. Rũcinĩ tuoka twakora nĩ irigĩte na nĩ kwenderio endeirio gũgĩtuĩka na rĩugaga nĩ kwenderio endeirio. Tũrenda kũria atĩrĩrĩ, mũgũnda wa thirikari watuĩkire wa mũndũ rĩ, atwendagĩrie indo citũ iria tũhetwo nĩ thirikari itũ tũrutagĩre wĩra ithuĩ hamwe na ciana citũ, na akarehe thigari igatinda hau irũgamĩrĩire andũ a Jua Kali mage gwa gũthiĩ. Onjoria aya maugĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmaguoyohia ciĩgiĩ gũthama mũgũnda-inĩ ũyũ, gũkũ makiuga biacara nĩ yambĩte kũrũgama nĩ ndũgamano ĩrĩ icũngĩrĩirio nĩ mũgũnda ũyũ, na kũringana nao ahami acio mararutithania wĩra na maabithaa arĩa marutaga wĩra ministry-inĩ ya mĩgũnda gũtigĩrĩra onjoria nĩ mahamũrithio mũgũnda-inĩ ũyũ. Makĩnjĩra gĩtũgethaga gĩkĩ nĩ kĩao, njeheria andũ aya othe make nyũmba ya ngoroba nyũmba ithano haha, na ningĩ mere gĩthaka nĩ kĩa Jua Kali. Kuma hau ndamera ũguo manjĩrire maũndũ merĩ, we warega twake haha nyũmba ya ngoroba 5 tũgũtwara kamĩtĩ mĩaka 5 no kiuma kamĩtĩ ngoroba ĩyo ũraroka mĩkora haha. Mwena-inĩ wake MCA wa itũra rĩrĩ Joseph Kahĩra nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ akiuga arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ matirĩ na wĩira mũiganu wa kuonania nĩo ene mũgũnda. Ũmũthĩ ta rĩu nĩ tweta mwene ũrĩa kũigĩte container ĩyo, twamwĩtia document cia harĩa araiga nĩ hake ndarĩ. Cira wĩna mĩaka 4 kuma chairman a Jua Kali mathiĩ cira-inĩ nĩ makoretwo mena cira mĩaka 4 na makiri wao, no mwene ũcio ũraiga nĩwe mwene container ndarĩ attend cira ona ũmwe. Kũrĩka gwa barabara nene ya Thika mwaka-inĩ wa 2012 kũratanyĩtwo kũguna Akenya na njĩra nene, kwa mũhiano kũgacĩra kwa biacara, no ũndũ ũyũ ũtuĩkĩte kĩroto gĩtakinyanagĩra kũrĩ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa iganda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.